Kuringana na aikari a itura ria Turoroba kaunti-ini ya Isiolo, o uria mbura irathii na mbere kuura, uguo noguo mwatuka uyu urathii na mbere kwarama. Na kuona ugereire nja ciao makahoya uteithio wa naihenya kuri thirikari ya Isiolo. Marenda barabara iria irako mwena ucio ihanyukio tondu marekuwa nio itumite mitaro ya gutwara mai ma giko ihingane. Wanatoa mchanga kutoka kwa construction site zao wanaweka katika ile drainage ama wanaweka karibu na barabara. Kwa hivyo unakuta yale maji ambayo yanatoka kutoka mabati, yale yanatoka kutokana na yani mvua, yote yanakuja kusanyana na kufuata ile barabara ambayo sisi tunafuata. Kwa hivyo tunaomba tu serikali tusaidie na watu angalie tuone pile tutakuwa nini, sababu hiyo mvua ikinyesha leo sisi kuisha kabisa. Na kwa kaunti ya Embu mwena wa Dallas mai makireta kinyumba cia aikari aria maikaraga tauni-ini ino. Ndetirwo ni uria turiganitie nake nyumba muthenya wa iyo akijurikana gwa kwina mai nyumba. Enda juririo guo ngiukira ngikinya thi ngikora mai maria mekuo ni maingi piu. Ona indo imwererete kuira tuira proti kuithiete guthie. Nginya mai mama ni maina gikono ndo sewage tiravota kuthie. Na nyumba na cioro andu matingivota gutumira tondu wa mai ani ni mesuru. Karia gaka kuratuika niko kaihurite mai na o magacoka micini ya andu. Na karia gaka koroka ya vova kuvia na mbroti yetu. Nigesuru koguo mai guti kundu mangivota kuthie na mbura no eraura koguo niko kuvana. Aya no amwe aikari aria maroha merigo mathame makiurira kiguo. Mwena wa Narok na kurugana no taru onjoria a tauni no makirorera mai uria marerekera duka-ini ciao. Wonjoria wambite kurugama, ngari ciohetwo na mikanda itigathererio na riu mwihoko utigaririire kuri thirikari kuona riria kwaira ino niyo mbica iria ikoragwo ikimang'ethera. Nao aikari a itura ria Rwai mwena wa Nanyuki maratara Hathara thutha wa indo cia mamirioni ma mbeca guthukangio ni mbura. Ona tutingiumira tuthie kuruta mawira maitu tauni tondu mundu ni aretigira kuma akora nyumba ni ihurire mai ciana ni ithira na mai riu tuona mbura yambiriria kuura ri tukambia kwihuga uria tukura. Barabara cia itura riu itiragireka na riu aikari acio mari na kimako tondu ciana ciao matioi uria iria thiaga thukuru. Twina cukuru hakuhi no gutire bara ya gutwara ciana. Riria mbura yaura andu makoragwo makiharireria uhoro wa guthama tondu mbura yaura gutire mundu ungikinya Rwai. Marenda thirikari ithondeke mitaro miega ya guthereria mai ma giko. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.